Nigongona riria rirehete hamwe mithemba itiganite ya ngui ene makionania iheo ciacio itiganite kuma wathiki na uria materetaga nacio mehumbire itiganite undu umwe no nene kana nini wacio kuria irahotanaga iheo na ngerenwa itiganite. Category ya competition ile tuwe wona interesting. The Shaggy Dog was quite interesting. Magui manene gucia ni andu marakimona mbica-ini moima manene muno meho. Hoka ni maundu megi uthaka imwe ciacio irahumbitwo o tandu na teno ni undu wa kwenda maundu megi jeshi irekeretwo nginyagia macicio na nguo cia jeshi. Eno mwene akionania uhoti wa gutuma ndugu na ngui yake stay wati nira mwathikira o uria amira stay here. Cemania na Pluto muthemba wa Rottweiler wa miaka 2.5 na murata wake Floppy, imwe cia ngui iria ciena goro makiria ni undu wa wira wacio wa kuheana mbegu. Amu ungienda yaku iciare ngui teno irogira ni ciringi 100,000. Okay, I can get even 400. Yeah, that much because ne producer todo demuhuthirite arauta ciana njega kumukira. When you have a good dog ifatie kuruta ciana njega kumikira. That's how you improve the breed. Wira wakwa tariu uyu ni female riu no to mo breed kana tutikamu breed no kwa thaici turenda kumu breed. Rottweiler iciaraga kaingi 8 and above. O irogera rimwe tu. Aca irogera rimwe ni enough. Akare haigirigana. Aca ona ingeheicwo maita matatu but during that period ya reretia muruke ikwaisha kahinda kau arihe. Igana. Kuringana na Wanjiku aumite kuma Kiserian kuonania ngui ici ciake igiri Sugar na Panda muthemba wa Chihuahua akiuga wona cie nini ururu wa marakara macio ni mururu na wana ihenya ona gukira ngui mwenene. Uyu na mieri aya ina miaka 9 na uyu atagwo Panda ena mwaka umwe na these metagwo Chihuahua. So iria ngui andu maiga ni Chihuahua ti Chihuahua. Ruenda kumenya Chihuahua kagirwo gukorwo kanini biu na ungikahutio ugakorwo katari ga saitani ungikona ugu. Urenda kugeria wore. Aho ni guthomithanitio ciegie ihoto cia ngui na nyamu itiganite iria andu maikaraga nacio mucii. Maobitha kuma ruhonge rwa gutetera nyamu KSPCA makiuria muingi ona uria wi mucii ndukaunage mawatho macio amu mundu no ekore hatikaini. Wa mbere ni ufatie kugitira ngui yaku ndikone nyota kana ng'aragu. Ningi ni ufatie kugitira ngui yaku ndikagie ironda kana ndwari. Koguo ni ufatie gucindira ndagitari cingibatarania. Twina nyau makiria ma 250. Ngui twina kindu 100 ria 80. Ciothe ni cia rescue. Ciothe ni cia rescue na imwe ni surrender. Mundu ahotwo niyo kana tokorwo hena mundu raumagara gathie murimo kana hena mundu rauga nyumba ria arathamire matirenda nyau kana ngui akarehe. The problem is that most Kenyans can't afford the very high prices of certain things like medical care for their animals. So as the KSPCA, we are here to help. For example, in the last 1 month, we have been vaccinating dogs and cats against deadly rabies in Kibera. Muingi kuma matura-ini ni moritio matigatiganagiria ngui ciao wona maremererwo nicio na macemania na ngui iraherithika no macitwarage wabici-ini cia KSPCA kuria iheagwo motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ikonio wendo na ikaheo tũũro mwerũ thutha wa andũ kuma mĩena ĩtiganĩte gucioya na gucitua ciao. Kamurugira akaria ngima na nyama, ngima na thamaki, mucere na chicken na ngũkũ. Koguo rĩ ariaga mbeca iria ariaga nĩ nyingĩ gũkĩra iria nĩ ndĩaga tondũ niĩ no ndĩe mboco ndingĩmũhe mboco. Na ngui ndĩrĩ hĩndĩ ikariganĩrwo nĩwe na wendo wayo ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩkũithaguithia ati tondu ũmũthĩ ndũnoka na kĩndĩ na gĩkĩra ndũnoka na gĩrĩa. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.